Muthenya wa RUCIU tariki 14 bũrũri ũkaingĩra mabuku-inĩ ma kĩambĩrĩria kĩa ndereti ĩngĩ ya kĩbũrũri ya gwetha ũiguano wa thutha wa nganja cia gĩthurano kĩa president kĩa mwaka mũthiru. Thutha wa mĩena yerĩ gũtheranĩra ngoro kana gakiumia gĩthiru makĩiguanĩra gũtabania mĩario, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa kerĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza gĩgũkorwo arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa bũrũri ũgũikara kuona mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ wekĩra mũkonde ũhotani wa President William Ruto. We will agree. We may disagree on some. Mwena wa thirikari ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa Arengi Kimani Ichung'wa wĩna mendekithia matano, naguo mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũkĩheana mendekithia matanyihĩire 10 ĩndĩ mamwe ta ũmbi wa IBC Jeremiah gũturanĩrwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩoteti, is a political issue. Twaiguithania ta ateti, wĩra wa mbunge nĩ kuoya ũndũ ũcio magathiĩ mbunge ĩkahĩtũkio ĩtarĩ kũrutwo kana kuongererwo, tondũ nĩ ũhoro mũiguithanĩrie nja makaũhe hinya wa watho. Negathiĩ nginya kũrĩ ũrĩa wabici ya State House nake agacaĩni kĩrore agekĩra ũhoro ũcio hau. Koguo nĩ ũndũ wanekwo hau kabere-inĩ na nĩ ũndũ twagire gũkorwo tũkĩmenya nĩ wagire gũthiĩ na mbere na gwĩkwo, tondũ no njĩra ĩmwe ya gwĩkĩra nginya gatiba itũ hinya ĩrĩa ya 2010. No na mĩena yerĩ ĩgĩcemanagia kũrĩ na ikundi ingĩ ciĩkũire gaka kaya gũkorwo arĩ kanya ga kũgayana keki ya bũrũri, na ũguo makĩendekithia maheo mweke metha-inĩ ya mĩario. Nginyagia rĩu ambunge kuma icigo iria hatirĩku kĩũthii wa na mbere nĩo maikĩtie ihoya ũndũ ũmwe na kanitha. Apart from the matters of IBC which are straightforward, if there are any other issues that will involve the governance of this nation, we believe that those are matters that will touch on the constitution. And the issues we have among us are issues to do with the constitution. Kwĩ maũndũ ma gũkorwo makĩrehwo mangĩrũga thikũ 30 iria ciĩranĩirwo, no reke moke mbere ndũkanahingĩrĩrio ugae na arĩ korwo nĩ tuoĩ nĩ twagire kũrehe. Koguo haha nĩ maiyũ tũraiywo, tondũ andũ acio rĩ marakunyitwo no andũ aya a KK. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte gaka kaya gũkorwo arĩ kanya kega gũcokia ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Ndereti ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ yaunĩirwo ritho nĩ ũtongoria wa kĩrĩma icera-inĩ rĩa President William Ruto kiumia kĩhĩtũku. Andũ acio ronie magĩũka maumĩte counties iria irĩ andũ anini, ti county ciĩna hinya ta Kiambu, Nakuru, Nyeri na kũrĩa kũngĩ, nĩ county nini ciana kũrĩa Kuria na Baringo. Koguo ithuĩ ta Agĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ kĩĩ gitũ tũratwara harĩa? Nĩ acio mararehe one man one vote one shilling oro rĩu nĩguo na inyuĩ kĩrĩa mũrenda kĩrehwo metha igũrũ gĩũke. Cikaro cia RUCIU ikĩambĩrĩria, mũng'ethanĩro wĩhĩtĩte no nginyagia Inspector General wa borithi Japheth Koome ahamũrithio wabici-inĩ thutha wake kuuga gũtiarĩ ikuũ ciandĩkithirio mĩrũrũngano-inĩ, na oho kĩũria gĩa kĩrĩa mũcirithania mũnene wa ICC Karim Khan agĩrĩte bũrũri-inĩ icera rĩrĩa Azimio ĩkĩrĩire njĩka. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. We've said that this is not right. ICC should remain true to its mandate. Mĩario ĩno yahota kuoya makĩria ma mweri ũmwe kuona imwe cia agenda ta ũmbi wa IBC na gũthaganio kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na minista mũnene no nginyagia icirĩrwo mbunge-inĩ, no mũng'ethanĩro ugĩte thikũ 30 gũtarĩ na mwerekera nĩ megũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena ati kwa sababu yale mazungumzo hatujazikizana ati sasa tunarudi kuumiza raia. Giribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa Ndũng'ũ.